Ndeto cia kũmakania ciĩgiĩ kagema mũraya kana brother ya Karangũ ciĩgiĩ gũkoma thibitarĩ rĩu nĩrĩkĩtie kũhithũrio, no mbere nda ya mwĩroreri ndeto ingĩ citigĩte mafans a Triza mamake mũraya makenete na kũmũkũngũĩra nĩ ũndũ wa Triza gũthiĩ icera bũrũri-inĩ wa Dubai kũrĩa aratũcorera mbica ya icera rĩrĩ marĩ na mwendwa wake wa ihinda rĩothe ũĩkaine nĩ Akenya aingĩ ta Karisi wa Pipiodot Spears marĩ kĩharo-inĩ kĩa ndege akĩmũhoera hamwe na arata ake o nginyagia gũkinya bũrũri-inĩ wa Dubai. No na kũrĩ o ũguo mafans aingĩ nĩ marakorirwo makĩũria ciũria nyingĩ mũno ciĩgiĩ gĩtũmi gĩa Triza gũtiga mwendwa wake wa ihinda rĩrĩ na kũrĩa Karisi wa Pipiodot Spears atheretie ndeto ici ciĩgiĩ gũtigwo gĩkuũ ũrĩa andĩkĩte kũgerera page-inĩ yake ya Facebook. The inconvenience due to unavoidable circumstances but no worries Triza mamake Muraya. I see you soon. May Dubai be good to Gasheri. Enjoy to the fullest. Legit Elder Kyogo Karanja, how can we ever thank you for your endless love and grace? Only God. Ĩyo nĩyo ndũmĩrĩri ya wa ihinda rĩothe wa Triza, na harĩ ũrĩa ũhoro ũrĩa ũkeneirie mafans mũno nĩ ũndũ wa kuona Triza agĩcirĩ na tũdress tũthaka mũno na tũnyatha twega, rĩu maitho mothe makĩrorio kũrĩ Karangũ mũraya, ũrĩa oigire atĩ Triza ndendete camera ngĩquote some of the mafans comments. My mouth is wide open to smile. Grow, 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 kairĩtu gakwa. Ati my wife is shy her paid social media. Anyway, girl enjoy. Make sure you visit the place where Mokorino wept. Yekuno plus Kabiti harvesting maize at Sobibo, where our mistress Queen Triza Karisi is growing and glowing in Dubai. From catching house stealies to catching flights. This revenge is bad. Aki Mungu si adhumani. Sometimes for God to bless you, some things need to die. It might be painful, but your blessings is yours. Mami, macho yako hayaamini, just like the way Karangũ mũraya haamini. Anapelekewa bibi nje na wengine kitu hangefanya miaka 10 iliyopita. Someone check if the cows were dewormed. Our girl is happy in Dubai. Karangũ mũraya Jonasi, my wife hapendi social media. Gikuno is like how? Now from cows to grace. Ngai wa my ex niwe ngũtũrĩra. Haki Abakuk writing and deleting. You are an example of breaking forth from your toxic marriage and living your life not in chaos box. You are highly favored. International doors are open. When God unlocks your blessings, even your enemies just keep mute to watch you. Enjoy, baby girl. Someone anawekwa drip somewhere. They were not expecting this. Atiriri, maenyewe kwa kinadoa, riswa. Body is what? Kairĩtu ndũgũkĩmũraga rĩu, kwagĩra. Ui, Ngai rĩu nĩ ngũgũrũka. Huyu ni Triza yule hakuwa anataka picha, siamini. Wow, hii ni fire. My wife hapendi camera, shidwe sana. Triza wekuo mũno. I love this strong girl like never before. Mbele iko sawa Triza. You always encourage me. Maximum blessings upon you. Very nice. Karangũ wiki ĩno ekunywa cia pressure nginya cimerenda. Nilitoka kwangu nikaenda kwangu itabidi wazoe. When I see you and what I'm going through, you are my testimony that one day I conquer everything and settle. Mimi kuanzia leo naanza kujipenda. Hutanikuta tena kwa kina ndoa. And now back kũrĩ Kagema mũraya ũrĩa ũĩkaine na rĩtwa rĩngĩ rĩa gũthaka mĩthako ya ngerekano ta wa Cecilia, nĩũndũ ikoretwo ihithĩrĩirwo mũno ciĩgiĩ kwagwo gwake gwa kahinda. Nĩĩmenyekete through ũrĩa warĩ cũkũra ya Nairobi kũrekereria ndũmĩrĩri kana ndeto itigĩte ya Kenya na mafans in shock ciĩgiĩ ndwari ĩrĩa ĩmũgomeire gĩkuũ ũrĩa andĩkĩte. Breaking news, kuko na kĩeha mingi sana na mshtuko Kenya mzima after huyu Kagema Muraya brother ya Karangũ aligojeka na amelala hospitali siku kadhaa pale Ruiru Prince View, lakini hakutakikani hii story ijulikane, lakini mimi niko hapa juu ya hiyo. Pole sana na upone haraka na hiyo ugonjwa inagũcema ishindwe. Nĩ ndeto mafans marutĩte mawoni mao na njĩra nene, na ici nĩ imwe cia comment cia kũmwendithĩria kũhona kwa naihenya. This is an opportunity for Minister of SHA to confirm if Taifa Care is at work. His brothers is SHA by himself. Healing is your portion, Kagema, in Jesus' name. Quick recovery wa Cecilia. Woye, no wonder amepotea online. Quick recovery Kagema. Karangũ nĩ ngoma ya mũndũ ahana ndenduale. Quick recovery Kagema. Quick recovery wa Cecilia. His brother will authorize SHA to sort the bill with immediate effect or else he will reach out to his brother Kasongo.
From Kikuyu Hot News TV, quick recovery kagema muraya, twakwendithĩria kũhona kwa naihenya. Stay tuned for more updates.